Irathi cia mabati nĩyo mbica ĩrĩa ĩgucĩrĩirie maitho maitũ thukuru-inĩ wa Ngorodi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, ĩkĩonania gũtiganĩrio na thengia wa gwĩtanio na mahiga megoro ma thahabu. Ũyũ nĩ thukuru wa mũingĩ wĩtagwo Gold. Aciari na arũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ makiuga atĩ ona thengia wa gwĩtia ũteithio gwĩ thirikari, gũtirĩ mũndũ ũmakuĩte tha. We do not have even people coming along who God has produced like 5 students with over 300. Can I sponsor them to go to school? Headmaster, ona ndari na dirisa gwake. Nĩtũrona ciana cia PP1 na play group 1 and 2 magĩthoma kĩrathi kĩmwe na kwĩna funds cia county government. Thukuru ndũkoretwo na maĩ matheru, ndũrĩ irathi cia kũigana na ndũrĩ arutani a kũigana. Ũrũgamĩrĩri ugĩte atĩ mĩhĩnga ĩyo nĩyo ĩtũmĩte matigwo na thutha, ona gũtuĩka arutwo nĩ merutanagĩria na magathiĩ mathukuru ma thekondarĩ ciĩ ngumo thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. We do not have clean drinking water in this community. The whole community, none. Tutamaga mayo na kuona nindagerera bando ndona gona karwe karabwe angana na tikara soka and ciana mokaga. It is I think one of the few schools that kids still carry water to school. Wabici ya seneta wa Kirinyaga Kamau wa Mũrango ĩtwarĩte ũteithio wa mabuku kuona kwĩranĩra atĩ ũteithio wa gũthondeka ndirica imwe cia irathi. Mheshimiwa araiguire thukuru ĩno nĩyo most improved nĩ Kirinyaga East. Na arauga nĩgetha ciana ithiĩ na mbere na tũthiĩ na mbere gũkorwo na moimĩrĩra mega, aragũra mabuku ma revision. Aciari maroria thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti kũmahũra njeki kwarahũra riri wa thukuru wao nĩguo kuhĩrĩria kũhananio na rĩtwa rĩa thukuru ũyũ. Tũririkanei twĩta andũ a Ngorodi, mũtũirigĩre cukuru, mũtwenjere borehole, mũtwakĩre irathi njega, na nĩtũrona wega atĩ ciana citũ ingĩkorwo handũ hega ona gũthoma no ihote makĩria ya ũguo irĩ. Nĩcegeragia ona arimũ nĩkamagiginyanaga mahinda marĩa nginya kwaura. Rĩu nĩ tũteithio mai na mũtonye kũu kwĩ thirikari mũtwĩre tere atongoria nĩgetha tũtetheke tondũ rĩu ciana tiakĩbunjĩkĩra gũkũ kũmamirwo nĩ nyomba ĩ tũkarigia na andũ ĩrĩ ingĩ na nĩmo ũthamaki wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Ngorodi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukuru.